we muhini, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na anyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. nĩguonete Nĩũhihinyĩte, ũgathondeka nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kwehokera mothe chama yaita Ngai ugite na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kwehokera mothe chama yaita tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thu ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera negeretie negeretie
we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
kunywa ngĩmenya we tirĩ mũheani tirĩ nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega Oh, hallelujah. Jehovah no hota wo. Yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Monene waita. Newende hokera. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Monene waita. Newende hokera. Kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa bara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi bara ndũĩra mbareno njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Negeretie
Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita niwe ndĩhokera nĩngeretie twagutira muno Ngai rucini rumu oino yo Ngai niwe twese mwathani uko twarane hamwe na ithuĩ Ngai uko twarane hamwe na ithuĩ twaguthathaiya muno Ngai. We worship you Jehovah, we worship you Jehovah, we worship you my Father. Unatosha, unatosha Yesu. Wainua Baba yangu, wainua Yesu wao. Tatumwambia anaweza inua. We worship God.
wainua mambo yote, wewe mwaminifu. Watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Baba, watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Watosha, watosha Mwokozi, watosha Baba, watosha mambo yote, watosha Yesu, wewe mwaminifu. Unatosha Baba, watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Tiga tiga kugaore mwega, tiga tiga kugawe Ngai, maria mothe utekeire Baba, tiga riganirwo nani. Tiga tiga kugaore mwega, tiga tiga kugawe Ngai, maria mothe utekeire Baba, tiga riganirwo nani. Tiga tiga kugaore mwega, tiga kugawe Ngai, maria mothe utekeire Baba, tiga riganirwo nani. Igumatha mawĩko maku, nyanĩrĩra tugaore mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ũkumayo igũrũ na thĩ. Wendo waku nĩ ũmakĩtie, ũkageria ngoro yakwa,
no na ke Ngai tiga Yotekeire manene Ngai Kumori kuine wa ngoro citũ Ngai Nĩtũgũthathaiya mũno Twagũtĩĩa mũno We worship you my God Twagũthathaiya mũno Ngai You welcome your presence You welcome your presence at this altar my God Twagũthathaiya mũno Ngai Twambararia moko maitũ twauga wĩ mwega Ngai Nĩtũrutĩte kũraya Ngai Twagathĩrĩria hinya waku Ngai Twagũthathaiya mũno Ngai O mũndũ atumũre kanua gake Wĩtĩkĩre we na ngoro yaku kwĩra Ngai nĩ mwega Wĩtĩkĩre gũcokeria Ngai ngatho tondũ harĩa tũrutĩte nĩ haraya Ndũgakire aranĩrie na Ngai Reke tũmwĩre nĩ mwega hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Nĩũtwĩkĩire manene Jehova Twagũtĩĩa mũno Ngai Twagũthathaiya Ngai Ti kawaida Ngai kũrũgama haha Ngai Ti kawaida gũtũhe kĩheo kĩa muoyo Ũgatũmenyera kinya haha tũkinyĩte Ngai Twagwĩte Ebeneza Twagwĩte Ebeneza Wĩke ũhoti wa mothe Ngai Hinya waku nĩ mũnene Twagũthathaiya mũno Ngai Twambararia rĩtwa rĩaku Ngai mũno Nĩtwauga nĩ wega Ngai Twauga nĩ wega Ona ngoro citũ cinamĩte Tũtingĩaga ũndũ wa gũkwĩrahĩra Ngai Tũtingĩaga ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega Nĩ wega Ngai nĩ kũmenyera bamĩrĩ citũ Thengiũ Ngai nĩ kũmenyera mĩoro itũ Thank you for this far God Twagũtĩĩa mũno Ngai Twanyitana na makerubi na macerubi Mwathani Makiuga wĩ mũnene nĩtwauga wĩ mũnene Makiuga wĩ mũtheru nĩtwauga gũthera nĩwe Ngai Ũngĩkĩigananio na kĩ Ngai Tiga ũtũnyihirie mbere yaku Ngai Tũgũthathaiye Mwathani Tũtarĩ na shughuli ingĩ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ Tũkĩte gũthathaiya rĩtwa rĩaku Ngai
we mwihokeku muno Ngai twahoya irathimo citu tunaomba tu kubarikiwa nawe hatuwezi toka hapa Baba tunaomba kubarikiwa nawe tunaomba kubarikiwa nawe Jehova ikoli Jehova zaidi tunaomba kubarikiwa nawe tunaomba kubarikiwa nawe Jehova tunaomba kubarikiwa nawe Usiponibariki
mwiroreri wa Theophilus TV thengiũ mũno nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na ũkaribisha mũno this worship hour twarana na ithuĩ na ngoro yaku igacie Ngai na igathĩrĩrie Ngai tũkĩmũthathaiya nawe ũgathathaiya hamwe na ithuĩ nĩgetha ũtuĩke wa kũrathimwo nĩ Ngai. Tũkuoya break hanini tũgũcokereria ndũkenyenye mĩtambo nĩtũracokereria.
ningekuwa wapi jioni ya leo? Nituwavutia mno Baba. Kwa kinywa chako mwambie kama sio wewe Bwana. Kama si wewe ningeitwa nani jioni hii ya leo? Kama si wewe singelikuwa nimesimama mahali ambapo nipo siku hii ya leo. Kama si wewe Yesu singelikuwa ninapumua siku hii ya leo. Kama si wewe Baba yangu singelikuwa Baba ninaweza kuipumua siku hii ya leo. Kama si wewe ungefanya nione siku hii ya leo. Kama si wewe singeona jioni hii ya leo. Moyo wangu nakupa sifa na utukufu. Moyo wangu nakupa sifa na shukrani. Jioni hii ya leo ninakuinamia nikisema kama si wewe sijui ningelikuwa wapi. Jioni ya leo ninakwambia na moyo wangu kama si wewe sijui ningekuwa ninaitwa nani. Jioni hii ya leo ninakupa sifa na utukufu Baba yangu. Pokea sifa na utukufu Yesu. Pokea sifa na hata heshima Baba yangu. Pokea sifa na hata ushefu Mungu Jehova Jire. Pokea sifa na utukufu Yesu Kristo jioni hii ya leo. We worship you Father. We give you the glory Jesus. Tunalimania jina lako. Tunakupa sifa na utukufu Yesu. Tunakupa sifa na utukufu Yesu. We give you the glory. We worship you Jesus.
Makane makogegania Baba. Hallelujah. Twagukumia Mwathani. Oh. Twagukumia muno Baba. We Ngai muthemba mwega wa ino wothe. Ucenjagia maundu Ngai. Guti undu wana kurema Mwathani. We muthemba mwega Ngai, nikio twathekera mbere yaku ino wothe. Twagukumia tugikwira ni thengio Ngai witu. Mawiko maku ni makugegania Baba. Uhonanagia Ngai. Ucenjagia maundu Ngai. Ucenjia mibango yothe ya thu Ngai. Ona maria mabangitwo wiki ino na Friday Ngai. Ni shaitani iguru ria bururi witu Ngai. Twakuhoya cenjania maundu macio Ngai. Tondu uyu wa kwihokeka Mwathani. Twakwinyihiria muno Baba hwaini wa umuthi. Ucenjanagia maundu Baba. Murui bara wa kugegania. Cenjia bara ici Ngai. Garũrania maundu maya Ngai witu. Twahoya Mwathani Ngai undu wothe thu ibangite. Cenjia mibango yao na meciria mao Mwathani iguru ria bururi witu. Iguru ria mweri mugwanja Mwathani Ngai witu. Nitwaguthaitha Ngai witu wi mutheru. Uruaga bara. Twahoya Mwathani. Uhotanaga bara, uhotana bara ici Ngai harĩrĩirie ni shaitani. Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Urui bara wa kugegania. Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Urui bara wa kugegania. Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Urui bara wa kugegania. Mwambararia mwega. Jehova ndakwambararia. Otanaga bara cito. Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Urui bara wa kugegania. Ndio garũranagia maundu. Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Cenjia maundu Baba. Jehova ndakwambararia.
Tũkĩinamĩrĩria moko maitũ mũrũ ibara mũgeni. Jehova ndakwambararia, mũrũ ibara wa kũgegania. Ũrĩa ũhotanaga mbara citũ. Jehova ndakwambararia, Hallelujah. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũrũ ibara wa kũgegania. Tũhotanĩra bũrũri-inĩ witũ. Jehova ndakwambararia, Hallelujah. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũrũ ibara wa kũgegania. Arĩa mararũa na ithuĩ, madawa makomada, mũrũ ibara wa kũgegania. Ambararia Ngai waku na ithuĩ tũrambararia Ngai witũ. Ngai witũ nĩ twakũhoya Mwathani. Twakwambararia tu Ngai. Twakwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai. Twakwambararia tu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai. Ngoro citũ ciakwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tu. Ngai twahitha tu moko-inĩ maku Ngai. Tũkĩnengerana tu bũrũri witũ moko-inĩ maku tu Ngai. Kwĩna maũndũ mabangĩtwo maingĩ wiki ĩno mũtũũro muoyo. Twakũhoya tu Ngai ũkotũrane hamwe na ithuĩ. Ũkotũrane tu hamwe na bũrũri witũ wa Kenya. Twahitha tu moko-inĩ maku tu Ngai. Tũkĩina tu twakwambararia tu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tu. Ngoro yakwa na meciria makwa tu marakũinĩra tu. Tũgĩkwĩra tu twakwambararia tu thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Twakwĩnyihĩria Ngai. Twakwĩnyihĩria tu we Ngai. Twakwĩnyihĩria tu Ngai. Twakwambararia tu Ngai.
kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, Baba, tunaomba ukatupigania, si kwa majeshi, si kwa silaha Bwana, si uwezo wetu Bwana, ni ututupigania vita ambazo Bwana hata zimeinukia katika hizi jamii jioni ya leo. Ni mkono wako Bwana ukatupigania. Tunaachilia Bwana uwepo wako Bwana, linda jamii zako Baba yetu. Ugutuhotanira bara Baba, meriria mothe matho maragugukinyanira Ngai. Ona hoini umuthi ona family ciragerera maundu maritu, bara ici cirokirira andu aya mahotanire Ngai witu. Hotana bara Baba, tugikwambararia Ngai, tugiguthathaia hoini umuthi Ngai. Tuhoya Ngai wa matu-ini ni undu wa bururi witu. Ona undu wothe Mwathani Shaitani abangĩire andũ Ngai, ona mĩtino ĩrĩa Shaitani abangĩte hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ twarega maroho marĩa mokanaga na mweri wa mũgwanja Baba, nĩmo twakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the name of Jesus, tumejikava na damu yako Bwana, tumekava jamii zetu na damu ya Yesu. Tumekataa ripoti baya Jehova, tumekataa ripoti baya kutoka kwa jamii zetu, tumekataa ripoti baya Jehova. Wanatuhotanira Ngai, ona rĩrĩa bara yanarituha Ngai witũ, nĩ kũrĩ andũ makũrongoragia na manaroho Mwathani Ngai witũ. Nĩkĩo twarũgama ithenya-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgĩkũhoya Mwathani Baba, ũndũ wothe Shaitani abangĩte, twarũgamia mĩbango yothe mĩũru. Mũrui bara wa kũgegania, ũhotanaga bara Ngai. Gũtirĩ Ngai ũkĩhana tawe. Ũkũrũgame na ithuĩ Ngai, nĩ kũrĩ Mwathani na mĩoyo innocent Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ andũ Mwathani mabangĩirwo nĩ thũ Ngai, ona to bũrũri-inĩ Ngai, ona mĩtũrĩre-inĩ Ngai, angĩ mabangĩirwo nĩ thũ Ngai. Twarũgama ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mabangĩtwo. Ingĩ nĩ ithuĩ tũcigĩtwo barabara-inĩ nĩgetha angĩ makue nĩ mĩtino. Twarega na mĩtino ĩrĩa ĩroneka bũrũri-inĩ Ngai, tumekataa Baba yetu. Twarega kuona niusi cia kuinamia ngoro citũ Mwathani, twahitha andũ aitũ thakame-inĩ yaku Baba. Hakuna mwingine kama wewe Baba wa mbinguni. Nyosha mkono wako, watu
Tunakuinua Mwokozi. Hakuna mwingine. Wewe Baba yetu mwenye enzi, tunakuabudu jioni ya leo. Tunaomba Bwana jioni ya leo, usikubali haya mambo yakatendeka tena Jehova. Tunakuinua jioni ya leo Mwokozi. Hakuna mwingine kama wewe. Tunapoendelea kukuabudu Baba yetu, hakuna mwingine kama wewe Baba yetu. Muru ibara wako kigania niwe Baba, ukugarura ni maundu Baba. Watwiriria riothe makwihokaga Mwathani, ni uri mahithuragiria hitho Mwathani. Twahoera Mwathani ona atongoria itu Mwathani thiini wa bururi witu, ona ko muturire no wabatira Mwathani. Tutingiaga gukwambararia Ngai ni utuhotanĩire. Aria angĩ makĩina thĩna, ithuĩ tutikoina thĩna tondũ nĩ ũtũhete mĩhũmũ Ngai. Twagĩũka Mwathani tũrona bũrũri ũcenjetie, tũkariganĩrwo gũkwambararia Ngai na gũgũkumia Ngai. Tũkariganĩrwo nĩwe Mwathani, tũkariganĩrwo nĩwe watũmbire, tũkariganĩrwo Mwathani ona rĩrĩa kwanagia mbara, mĩrimũ yanoka bũrũri-inĩ Ngai. Tuhotanĩra Ngai witũ. Mũrũ na mũrũ witũ harĩa ũrĩ, tiga kuona mũndũ mũmwe arakũgĩtĩra hinya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tona Ngai ũrĩa wakũhonokirie, ona Ngai ũrĩa ũtũrĩte akũmenyereire, ona Ngai ũrĩa ũkũhete magũrũ mau, ona Ngai ũrĩa ũkũhete meciria mega. Nĩ kũrĩa marũraga matarĩ na meciria mega, we Ngai nĩ akũhete meciria mega. Tiga kuona atĩ mũtũrĩre nĩ wambatĩte, nĩ kũrĩa matangĩhota ona gũtumũra tũnuo twao. Mwaka ũthiraga me thibitarĩ matũrĩte ruo-inĩ. Jioni ya leo ningetaka tunapoendelea kuabudu Mungu wetu na wimbo wa kumwambia ni asante tu. Tumwabudu Mungu wetu, sifa zote ni zake. Ametuambia hata wakati tunapitia mambo mazito, katika kitabu cha Isaia 43, hata tupitie mambo mazito, ona tugerere kundu kulikue na ithue, ona riu no Ngai ndacenjetie.
unatujulisha, unatufahamu Baba yetu. mwanzo tena mwisho, Unajua mioyo yetu, unajua nchi yetu, unajua jamii zetu. tena mwisho, ewe Mungu wangu. Asante, Twasema, asante, twasema, asante, ewe Mungu wangu. twasema, Asante, twasema, asante, twasema. asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama Wewe, hakuna, Mungu kama wewe, hakuna, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. hakuna Mungu Kama wewe, Baba yetu. Mungu kama wewe, Hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. jioni ya leo wapendwa, tunapoendelea kuabudu Mungu wetu, pahali ulipo, ningekuomba mwambie tu Mungu ni asanti, licha ya mambo yote unapitia maisha yako. Mwambie tu ni asanti, mwambie tu ni asanti. Wakati mwingine kusema asanti huwa ngumu, wakati mwingine tunapitia majanga na mauchungu maishani yetu. Tumwambie tu asanti mbele zako, mwambie asanti Baba yetu. Asante, ewe Mungu wangu. Twasema, Asante, sema, asante, twasema, asante, ewe Mungu wangu. asanti Baba yetu. Apostle, ningekuomba uombe, mwambie Mungu tu ni asanti, licha ya mambo yote tumwambie tu ni asanti. Wakati mwingine sisi usahau, tunamwambia ambao tunapitia, tunasahau kwenye ametutoa. Ambie tu Mungu ni asanti, hata kwa ajili ya nchi yetu, kutupa nchi yetu. Kuna wengine wako na nchi ambazo ziko na vita, mwambie tu ni asanti. Ulikotutoa vita umetupigania Baba yangu. Tunasema ni asanti Baba yetu. Jioni hii ya leo tunakurudisha shukurani Baba yangu, tunakwambia ni asanti jioni hii ya leo Baba, kwa kutupa afya nzuri. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakwambia ni asanti jioni hii ya leo. Pokea sifa na utukufu jioni hii ya leo, pokea sifa na hata heshima Baba yangu, pokea sifa na utukufu Yesu, kwa ajili ya afya nzuri ambayo umetupa siku hii ya leo. Tunakurudisha shukurani Baba yangu kwa mioyo yetu ambayo umetupa siku hii ya leo, kwa afya nzuri ambayo umetupatia siku hii ya leo, kwa mili ambayo umetupa. Hatumwi na mahali popote, hatuna mahali popote ambao tunasema pana utuma siku hii ya leo. Tunakwambia ni asanti Baba yangu, tunakwambia pokea sifa na utukufu. Tunakwambia ni asanti jioni hii ya leo
kwa wema wako umetupa, kwa wema wako ambao umetupa Yesu Kristo. Tunakwambia ni asante Yesu, ulikuwa pamoja nasi tangia asubuhi na umefanya tuone jioni hii ya leo. Tunakwambia ni asante Baba yangu. Ni wengi waliotaka kuona jioni hii ya leo, ni wengi walituliamka nao asubuhi ya siku hii ya leo, lakini hawajauona jioni hii ya leo. Sisi umetupa nafasi nyingine, tunakwambia ni asante Baba yangu. Pokea sifa na utukufu Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu Yesu Kristo jioni hii ya leo. Tunakupa sifa na utukufu Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu Baba yangu, pokea sifa na utukufu Baba yangu, pokea sifa na heshima, pokea sifa na utukufu kwa ajili ambaye mtu ambaye umemponya jioni hii ya leo. Ni asante Yesu kwa mtu ambaye umeokoa siku hii ya leo. Tunakwambia ni asante kwa moyo ambao umefanya ukurejee wewe kwenye katika udhamaki wako Jehova Jire. Twagucokeria ngatho Ngai ni undu gutirikio gitawe Yesu Kristo. Ngoro citu ni cia gutia hwaini wa umuthi mutura muoyo. Tuga ni wega Ngai, ni wega mutura muoyo, ni undu wa ngoro iria cia gucokerera hwaini wa umuthi Ngai. Tuga ni wega tu mutura muoyo, ni undu wa ngoro iria mutura muoyo cia gutia hwaini wa umuthi Ngai. Tuga ni wega tu Ngai kuri ngoro iria wahonia hwaini wa umuthi Ngai. Twagucokeria ngatho, amukira ngatho citu Ngai kwi mĩĩrĩ iria wahonia hwaini wa umuthi Ngai. Twagucokeria ngatho, amukira ngatho citu tu. Twakwira ni wega ni undu wa bũrũri witũ wa Kenya. Kuona amani si jambo la kawaida, si jambo la kawaida kuona amani katika nchi yetu ya Kenya. Pokea sifa na utukufu Yesu. Tunakwambia ni asante. Pokea sifa na utukufu. Hata ukifanya tuone siku ya Friday kwenye mandhari pia tutakwambia ni asante. Ukitupa amani katika nchi yetu ya Kenya siku ya Friday tutakwambia ni asante Baba yetu. Ugatuhatanira muthenya wa Friday mutura muoyo nitugagucokeria ngatho. Maundu maria mabangite thiini wa bũrũri witũ wa Kenya, maundu maria mabangite thiini wa bũrũri witũ wa Kenya, ungikatuhotanira tugakwira ni wega tuhotane bara ici mutura muoyo. Ni wega ni undu wa bara iria utuhotanirie, ni wega ni undu wa bara iria mutura muoyo uhotanite iguru ritu Ngai. Ni wega Ngai, twakwire wega tu, amukira ngatho tu. Tunasema ni asante jioni hii leo, tunasema ni asante, tunakwambia ni asante Baba yangu, tunakwambia ni asante Baba yangu, tunakwambia ni asante Baba yangu. Ni asante kwa ajili ya ndugu zetu ambao walianza ibada ya siku hii ya leo. Tunakwambia ni asante kwa ajili ya kupelekana pamoja na wao. Ni asante kwa usimamizi ambao umetusimamia kwa siku hii ya leo. Tunakwambia ni asante. Igogoneria waruta muthenya wa umuthi Ngai, ororirikana ngoro ciao Ngai. Twamahitha guoko-inĩ gwaku mutura muoyo, twahitha ngoro ciao na kuri wetu Ngai. Twakwire ni wega tu hwaini wa umuthi, tukiuga gutiri kĩũngĩ tawe Jesu. Amukira ngatho, amukira ngatho citu. Asante Yesu. Thank you Jesus.
your name, Lord. Honor your name and worship you, Father. Ni asante jioni ya leo, hakuna mwingine kama wewe. Nikiotwa kwenye heli ya hoine wa umuvigai ni ndo hati wako na lini wako. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele. Ametupigania Baba, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Yeye ametenda maajabu, fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Yeye ametupigania, fadhili zake za milele. Yeye ni wa maajabu Baba, fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Yeye atatupigania, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Hatuna mwingine anaweza, fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele.
hwaini wa umuthi gutiri ngai ungi hana tawe twakwambaria tukwira ni thank you ni undu wa mawiko maku kuma riria mwathani twambiriirie kwambarania ni ndungata ici mwathani ni tukuonete mwathani hamwe na muriri hwaini wa umuthi ngai twagucokeria ngatho tondu mwathani hwaini wa umuthi watura ni gutuhotanira mbara citu ngai maundu maria shaitani abangite ona maroho make mwathani ona mapinga Kristo mabangite matikuhanika mwathani tondu we wi ngai muthemba mwega ngai twagukumia na twakwambararia ngai witu ni tukunete wi mwihokeku ngai witu wi mutheru na wi mutugi Jehova ngai mibango yothe shaitani akoretwo akigurukia iguru ria miturire andu a ngai niyo twakania thiini wa ritwa ria Jesu ngai witu ni twakwira ni thengio mwathani ni undu wa ndungata ici ni undu mwathani wa gutuhe chance ya guka gukwambarĩria thiini wa kigongona-ini giki mwathani ona ugatuma mwathani thiini wa TV ya Theophilus undu uyu kinyanire ngai witu ni twagikwira ni thengio ngai twarathimithio na mwirori uria kwambararagia ritwa ria kuhaine wa umuthi aya mauma TV ni ona Facebook ona kuria guothe mauma mambarari no meke wega ngai nguru ici mwathani ingĩweka wega no aciĩkĩra hinya thiĩ na mbere na kũmahotera na kũmeka wega ngai ingĩriganĩrwo nĩ timu ĩno mwathani yũka gũkwambararia ũhoro-inĩ mwathani Jehova ngai rathima mwathani heo cio ngoro cio cirathima mwathani mĩke wega no kamaririkanaga maita maingĩ ngai ririkana bamĩrĩ ciao mwathani ndũkanareke ũndũ mageka wĩ wa tũhũ mwathani Jehova ngai thiĩ na mbere na kũrinio ũtungata wa mwathani Jehova ngai tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Jehova ngai na producer na camera operator mekega no mambararia ngai witu ni twagutena ni twakwambararia Jehova ngai tutingiriganirwo mwathani Jehova ngai ni ndungata yako Apostle Ruben ngai uria togoragia gikundi giki mwathani Jehova ngai ndera gubatara mwathani Jehova ngai mwihoge nigetha hote gutongoria ndungata ici mwathani na nigetha ria tuguka kwambararia mwathani ona ria mwathani tuguthoma kiugo giaku Jehova ngai muteithie Jehova ngai wa matu-ini maturie tukahoyagira ngina atongoria itu mwathani Jehova ngai nikio twamuhoerwo mwike wega no mũrathime ngai ona ciari twakĩroho meke wega mwathani ona nĩ ũndũ wa kũrũgamaga ithenya-inĩ ngai wa matu-inĩ na nĩgetha ũndũ ũyũ ũgatuĩka wa gũkinyanagĩra ngai witũ baba nĩ twagũtena nĩ twakwambararia ngai amũkĩra ngumo na ũgoci mwathani nĩ twakũhoya ũtũhotane na twĩke wega mwathani tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Jehova ngai pokea sifa na utukufu maana wewe ni wa ajabu wa kuinuliwa na kutegemewa hakuna mwingine kama wewe sifa zote ni zako Bwana wote Bwana wameponywa Bwana kupitia kuabudu wote Bwana mioyo yao imeinuliwa na Jehova kupitia kuabudu sifa na utukufu zikurudie Jehova Bwana katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini amen. Wow twashokia ngatho muno makiria kuri we tukuthathia hamwe nawe ngai wa moyo wa Roho mũrathima na twashokia ngatho muno kuri timu ino kama na Kevin na Paul ore mabirie twashokia ngatho muno ni undu wa kutunyitirira tugucereirwo hanini nutumawira handu hangi so twashokia ngatho muno kuri ndungata icio cianyitirira mena plus na Ani J twashokia ngatho muno ngai wa moyo wa Roho mũrathima so ni twashokia ngatho na kuri we gutwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa YouTube Facebook twashokia ngatho muno ngai wa moyo wa Roho mũrathima umuthi tumana ndungata ya ngai Evangelist George na tumana kama DV wa base twashokia ngatho muno na ngai wa moyo wa Roho mũrathima tukacemania muthenya wa rucio ngai yenda thĩinĩ wa dia-inĩ na kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru rũcinĩ so God bless you so much na mukigene utuku mwega na muririkane tugacemania thĩinĩ wa mahoya monthly prayer tugacemania kũrĩa njatha-inĩ ngai wa moyo wa Roho mũrathima mũgĩũka na mũgitĩre bye bye God bless you and shalom